Nĩ thoko ĩkoretwo na onjoria matanyihĩire 2,000 arĩa kwa ihinda makoretwo makiroka ha gũtabania biacara ciao ngũrani amu reri ĩno ndĩkoretwo ĩkĩruta wĩra kwa ihinda iraya. Onjoria maugĩte mathomithĩirie ciana ciao haha na igũrũ rĩa reri ĩno hakoretwo harĩ mũthingi wa mĩtũrĩre ya andũ aingĩ. Gũkinyĩria mũthenya wa Jumatatũ, onjoria merĩgĩrĩirwo gũkorwo mathamĩte kuma thoko-inĩ ĩno kuona notithi ya thikũ 3 ya kũmoria mathame ĩrĩa maheirwo nĩ kambuni ya ũkui wa reri gũkũ bũrũri-inĩ irathira ũmũthĩ, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩire marakara kuona onjoria marauga matirĩ na handũ hangĩ mahetwo kũrĩa mangĩthamĩria biacara ciao. There is no way, and it is not constitutional, it's not legally abiding to give ordinary wananchi who are actually working very hard to build this nation 5 days notice. Seneta wa Nyeri Ephraim Maina augĩte nĩ aranyitanĩra na onjoria harĩ kũregana na notithi ĩno ya gũthama, akiuga makĩria ma onjoria 2,000 matirĩ na handũ ha gũthamĩria biacara ciao amu thoko ya tene ĩrĩa matanyĩtwo gũthamĩra ĩiyũrĩte maĩ na ndoro. Kana harĩa ti handũ harahaga hahana kiugũ kĩa ng'ombe kana andũ matiatũrire kwa atumia rĩu ũgũthiĩ ũigĩrĩre skati ya kwenderia mũndũ hau. It's not convenient for hygiene of the people. Kũringana na notithi ĩyo ya rũhonge rũrũ rwa reri, rũrĩ na mũbango wa kũrĩrũkia ũkui wa reri mwena ũcio, gũkũ onjoria makĩhĩta matigũthama amu hau niho makoretwo makimathĩra bamĩrĩ ciao kwa ihinda iraya. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.